amu ahuri biashara aku neo marari anene athi amu ndurire ciothe niraitithagia nirahetithagio ni mithaiga yaku githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie uhoro wa maheni ugatherema muno uhoro wa waganu ukaingĩha muno no uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere ni tuhera muno tuhera mawaganu mau tuhera mahitia macio ni tondu watha twigereria merimo rita ya mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kuhoya guthathaia ona kumucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make manene thiini wa uturo witu. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ni theria ndagika-inĩ ici kiria ndanahutia na moko makwa gitagireire thakame theria moko makwa kiria kianaingira na mwiri wakwa gitagireire thakame theria mwiri wakwa. Na nikio riu turakuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithui gatano gatariki 4 mweri wa 10 thiini wa mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers. Watwihokera tungata watwihokera hinya mweru ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩna kĩo nĩgetha magotungate arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao arĩa mohetwo nĩndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rigakorwo nĩ rĩa anointing service rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Ndĩndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we Ngai ũtũũraga muoyo nĩndagaya kĩrĩa ndĩnakĩo nĩndagaya ũthĩnjĩri nĩndatheremia meciria ma andũ aya reke mathereme reke mathiĩ na mbere matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe nĩngwenda gũtungatwo nĩwe ndahoya tukihoya ũgoca mũno ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mwega nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega matũmĩte ngoro yaku ĩrakare irĩ ngoro Ngai tũrekere kĩgongona kĩama tũrekere gatũrũme karĩ riri tũrekere mũthamaki ũrĩ tha tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe
ndamutigithukania na wonja wa mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tukimugoca wa theru oroho makiria tukireithio na kiugo ni ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ibacanite, ndugathake na mundu. Ngai arutite wira munene kumurehe kanitha, nawe ugaikara hau wi mucori Pastor Irungu, wira waku ni gucorera, ukamenya ora ni ngumuruta nyumba-ini ya Ngai. Nikio urona ciana ciandu ikinyirirwo ni uguruki ireka maundu tondu waigatire ciana nyumba-ini ya Ngai, ciaku nicio cikugia thayu. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu naye ni uturumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubacirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
mathaa 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Andũ aya nĩ mehokekete kũgerera thimũ-inĩ ici ciakwa indo iria nyitĩte cia maciaro ma mbere, na no harĩ indo iria njetereire cia maciaro ma mbere. Mwathani nĩ maciaro ma mbere, nĩ magũgũteithia, nĩ magũkũgocithia. Na tondũ wĩ Ngai nĩ kũrĩ marutĩte na ngoro na meciria, tondũ nĩ moigĩte no mekũruta. Nĩ kũrĩ marutĩte na igakinya. Jehova ndathimĩra andũ aya marutĩte na meciria na ngoro, na aya marĩtie na tũnua makoiga no mekũruta ona gũikare atĩa kana atĩa. Jehova ona arĩa twarĩtie nao na makehoya na tũkarĩkanĩra ũrĩa tũrĩkanĩire, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Maririkane Ngai. Ndirikanĩra athuri aya na atumia, ndirikanĩra anake aya na airĩtu aya mehokekete, tũkaranĩria, tũgacokanĩria, na aya marutĩte, na aya makinyĩtie, othe ndamaiga kĩgongona-inĩ. Aya tũcirĩte na tũkaiguanĩra. Jehova, aya marutĩte na arĩa matarutĩte na no mekũruta,
me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndarekereria hinya wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ wandeithirie ũkĩnjĩra ũyũ arutana ũhinga mũnene, macio timo maciaro make ma mbere, no ũkĩnjĩra ũyũ nĩ ũici. Mũrekere marekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ mbeca itũmagwo paybill namba-inĩ, ũkaigua nĩ waiganĩra nĩ maciaro macio ma mbere. Nĩ kũrĩ ingĩ itũmagwo call, Ngai ũkaria na mũgambo mũnene, ũyũ nĩ ahenania. Jehova ndũkarekererie roho wa Anania kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ kũnina ũninaga. Ndũkarekererie roho wa Safira kĩgongona-inĩ, nĩ ndaũkania. Roho wa maheni nĩ ndaũkania. Roho wa kũhenania nĩ ndaũkania. O gĩcunjĩ nĩ kĩheo rĩtwa rĩakĩo, o ũrĩa gĩtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyota o nyota wa kĩndũ ũnyotoragwo no kĩrĩa mũndũ anyoteire. Arĩa manyoteire kĩrathimo na nĩ mehokekete Ngai na kũruta maciaro ma mbere, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No Jehova, na waya mahandĩte roho wa Anania na Safira, maiguĩrĩre tha no mahe ihinda rĩngĩ. Nĩ maigua na nĩ manyitana nĩ mataũkwo. Na Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguragĩria maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguragĩria ũhinga ũrĩa andũ aku marĩ naguo. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguragĩria arĩa umiranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ andũ arĩa mokĩte kĩgongona-inĩ moimĩte mabũrũri ma nanja, ona makerehera maciaro mao ma mbere direct kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, makoiga mbeca ici nĩcio tũthũkũmaga mabũrũri-inĩ marĩa tũrĩ, tũrathimĩre cio cirĩ maciaro ma mbere. Ũyũ nĩ wĩtĩkio, ũyũ nĩ hinya waku, ũyũ nĩ ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguri ũrĩa mahete. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamahitha moko-inĩ maku na ndetĩkia wĩ Ngai. No ndagũthaitha mũrĩithi mwega, tũrĩa Musa thaithanagĩrĩra Isiraeli, ndũkareke roho wa Anania, ndũkareke roho wa Safira wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ andũ aya, nĩ tondũ nĩ aku. Ndũkareke Mwathani, ndũkareke. Nĩ ruo rũnene ũrerete mwana akagimara, agacoka karora mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Nĩ ruo Mwathani, nĩ ruo mwana kũnyarara kĩgongona, nĩ ruo Ngai kĩgongona kĩnene. No we wĩ Ngai, ndũkae kũrekereria ũruo na ũrĩkũ ũmakore. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maciaro ma mbere marĩa marutĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia 10 iria marutĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa love offering ĩrĩa yothe marutĩte, magongona mothe marutĩte, indo ciothe maheanĩte. Ona aya maiguithĩtie roho wa Ngai ũru, magĩtua nĩ ũgĩ mũno na nĩ ara mũno. Jehova, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ andũ aku. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Nĩ ndahera mũrĩithi mwega. Nĩ ndahera Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Mũndũ angĩmenya nĩ ahĩtĩtie, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kumbũrwo imbũraga ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Nĩ gwĩkekaga ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkareke tũrũgame na maheni kĩgongona-inĩ. Ndũkareke andũ aya maingĩrwo nĩ roho wa Anania. Ndũkareke Mwathani. Nĩ ndarega gũthika mbeũ njĩthĩ, nĩ ndarega gũthika athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai, nĩ tondũ wa kũrakaria roho mũtheru wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, njũĩ we nĩwe mũrĩithi mwega, njũĩ we nĩwe Ngai mwene ũhoti, njũĩ we nĩwe Ngai mwene thayũ. Tungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku,
muthenya wa muthitindania nani na ugitire kuria guothe nguthie. Jehova nyita guoko ariwe. Andu makiumagara na makihunduka manyite guoko ariwe tondu witagwo Ngai. Twi hariwe Mwathani ngikwira ni thengio na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ndahoya ndetekia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka mata wane magwatio ehakuhe mohikania niaroka warekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka mata wane magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wamanyu more nawe do
nĩ twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Tũigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao, nĩndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na arĩ nĩguo Mother Church. Ndĩndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya gũgoca mũno, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakarĩire ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha, tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca wa theru. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.
murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onawe ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩhona ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo na gĩkeno kĩega kĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire na ngagoca Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ikereka rĩa kerĩ na tugakorwo tũrĩ na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa kũmenya nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na tũgathambio na tũgatherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani na tũrĩ na hinya wa Ngai. Twatigana nĩ ngĩire na kahoma kanini kũrĩa twatigana Jambo Radio na ndaigua kanjikaire kũnjikarĩra atiga nĩ Jose wakwa haha ũraningĩrĩria rĩ ngwendaga gũkoma njĩra na ndakoma ndiĩteithĩka. Ngai arokĩgocwo mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio na tondũ ng'aragu ĩhaga kiumu tũrore harĩa tũgũkinyia kũguũrĩrio 21 no nĩ tũkũgĩa na reference ya kũguũrĩrio 20 igĩrĩ kana ithatũ o tũgĩthiaga na mbere na kũguũrĩrio 21 nĩgetha tũcoke tumenye ũiro ũyũ wa Johana ũtariĩ atĩa. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũiguatha, Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ndirikana tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai wakwa. Ndakũhoya ũthambie na ũtherie na ũnyite guoko we Mũrungu mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na ndamahitha guoko-inĩ gwaku harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Nĩ thengiũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani, ũgatũmenyerera na ũgatũrĩithia na ũgatũtuga na ũtugi wa magegania. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndacokia ngatho nĩ gũtũnyitithania tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Aya Ngai ũthurĩte na ũkamũra na ũkaharĩrĩria mahinda ma maithirĩro. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa andũ aya nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Nĩwe ũĩ ũtugi ũrĩa ũmatugĩte naguo. Ngai wakwa Mwathani wakwa tweiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũhũthĩrwo tu ta indo ciaku cia wĩra. Ithuĩ tũhũthagĩra tũhana ũrĩa tũtariĩ ona mawathe maitũ na maonje maitũ no tondũ twĩ wĩra wa moko maku Ngai tũiguagĩre tha na ũgatũhonokagia na ũgatũrũĩrĩra ũtukũ na mũthenya. Tukĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani ũkoretwo wĩ Ngai witũ nĩ ũrehanĩte na ithuĩ. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ibuku rĩa kũguũrĩrio Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma
nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrehanĩte na ithuĩ. Na rĩu nĩ watukinyia kũguũrĩrio chapter number 21, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twacokia ngatho tondũ ibuku rĩrĩ nĩ rĩatũgereria maũndũ-inĩ maritũ, na nĩ rĩatũgereria ũũgĩ-inĩ mũingĩ, na rĩatũgereria ũrutani-inĩ mũnene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Jehova ti-itherũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ, ndũkoretwo tũtiganĩirie. Ona rĩu haha tũkinyĩte no hinya na ũnene waku Ngai, ona rĩu haha tũkinyĩte nĩ ũtugi waku Mwathani. Twacokia ngatho ona tũgĩthiĩ kũingĩra chapter 21, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twehitha moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma, moko marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa ũmenyereri waku, moko marĩa mataharaganagia, moko marĩa moĩ gũtungumania na gũtira wega. Maya namo moko marĩa twerirĩria kũgwa igũrũ rĩamo. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkorwo ũrĩ Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũritũ mũno, no Ngai nĩ ũhotanĩte. Nĩ mbara ĩkoretwo ĩ nene mũno, no nĩwe ũmĩrũĩte ti ithuĩ. Nĩ ruo rũkoretwo rwĩ rũingĩ, no nĩwe ũtwehereirie ruo rwitũ nĩ tondũ nĩwe warũkuire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũhoti waku, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũnene waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tiga nĩwe tũngĩrĩ kũhoteka, tiga nĩwe tũngĩrĩ kũmerio nĩ thĩ, tiga nĩwe tũngĩrĩ kũninwo nĩ Perigamo, tiga nĩwe Mwathani tũngĩrĩ gũkĩrĩrwo na gwatio mĩtwe nĩ Thuatira. No wĩ Ngai ũkoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa nene waku Mwathani. Ndagoca rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Church. Na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩgocithie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũtũgeretie. Nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũnginyĩtie. Nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa harĩa ũnjerekeirie. Nĩ njũĩ nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ na ũhotani-inĩ mũnene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai we mũhindi. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ mũrĩithi wa arĩithi, na ngakorwo ngĩkena nĩ tondũ wa kũmenya twĩ hamwe na ũthamaki ũrĩa twĩriragĩria. Ũkĩmenya ũthamaki wanyu wĩ hakuhĩ na nĩguo ũrathana, mũndũ nĩ akenaga, na ũkĩmenya ũthamaki wa kĩama gĩaku nĩguo ũrathana, mũndũ nĩ acokagĩria Ngai ngatho. Nĩngenete nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa tũkoretwo tũtwaranĩte nawe, na ngakena nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũkoretwo tũgĩtungata hamwe nawe, na ngakorwo ngĩkena nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire. Nĩ ũmĩrĩirie, nĩ nyũmĩrĩirie, na nĩ njũĩ rũgendo nĩ rũgũthiĩka rĩu. Rũgano rwa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio nĩ rũkoretwo rwĩ rũritũ mũno, na kuma rĩrĩa tũtangathire tũkiuga nĩ tũgũthoma na nĩ tũkũrĩkia, nĩ ndamwĩrire twĩharĩrie na ithuĩ. Andũ tiga nĩ matangĩmenya rĩngĩ na matangĩtaũkwo, makona tarĩ maũndũ ma kawaida nĩ tũgereire kũndũ, na no rĩtũmĩte ũciarĩke rĩngĩ, onawe ũgatuo ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii, ũgatuĩka thiritũ-inĩ, ũkaingĩrio thiritũ-inĩ ya andũ arĩa menda Ngai. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, tũgĩkinya haha chapter 21, nĩ ngwĩraga Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ ndamenyaga tũkĩambĩrĩria nĩ mwaki tuoimbĩka, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndamwĩrire, na ngĩmũhe rũgano rwa mwaki wa makara ũrĩa ũkoragwo ũhana, korwo no mũririkane amwe anyu. Na makara matuĩkaga makara nĩ gũkunĩkanio wega, gwĩkĩrwo mahuti wega na gwĩkĩrwo tĩri, na ikoragwo arĩ ngũ. No mwaki ũrĩa ũkoragwo kũu thĩiniĩ nĩ mũhiũ, na mwaki ũcio ũngĩtũrĩka makara macio mahĩaga magathira. Kũrĩ mawĩtaga mũhuko, kũrĩ mawĩtaga mũhuko wa makara, na o ũrĩa wĩtaga. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe kwĩraga Ngai, ona hĩndĩ ĩyo ndacoka ndaigua twaima Jambo Radio, ndaigua kahoma nĩ kanjikarĩra mũno, na ngamenya no tũbara we, ũkarigwo homa yauma naku. Ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe andũ matanogete, na kũhe andũ matarakua ngoro, na andũ mataragoagũa, na kũhe andũ marenda kũigua ũguo ũngĩ. Ndona kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrenda kũigua ũguo ũngĩ, and then arabu nĩguo gĩthiĩ atĩa. Ũndũ ũcio ndũtũmaga mũndũ anyotoke kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio ũtũmaga mũndũ athiĩ na mbere na kũng'ara na kũnyota nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũcio ũgatũma ũtige maũndũ maku maingĩ mũno, ũthagathage maũndũ maku maingĩ mũno, na wambe maige kando nĩgetha ũigue ũguo ũngĩ. Ngwĩraga Ngai andeithie ngĩrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, ngĩe na ũhoro wakwa wa kũruta igongona rĩakwa rĩa ũthĩnjĩri, na nĩ iritũ harĩ niĩ mwena wakwa. Wa mbere nĩ Ngai kũnjĩtĩkĩria na Ngai kũhotithia gũthomithia ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ndũgecirie no tũrĩcokere atĩ rĩtũritũhĩre kana rĩtũhũthĩre. Roho wa Ngai o ũguo tũthomithĩtie noguo angĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia, na tũkorwo rĩu twĩna experience ya maũndũ matiganĩte. Na gĩthomo kĩrĩa tũthomithanĩtie korwo nĩ thukuru, ngwĩciria ngĩrĩ na PhD ya theology. Mwarimũ professor mũrata wakwa ũnjĩraga ona ndũkamĩtware level ya kĩrĩa, ndũkamĩtware level ya degree ĩthĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ anjĩraga nathomithia, no nĩ ambĩrĩirie gũthikĩrĩria ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli. Atĩerire mũtumia atĩrĩrĩ,
anga hari mundu ni aramenya uria aroiga. Andu aingi ni kuhutahutia mahutahutagia ibuku riri. Ni ndimuthikagiriria nake ya karamu nake ambiriria kuoya noti. Ngera Ngai ni thengio tondu wandu aria Ngai akoretwo agithomithia thiini wa ibuku-ini ria kuguurerio. Ti kumenya tumenyete muno, ona ti kuhiga tuhigite muno, no ugi uria wi thiini wa ibuku-ini ria kuguurerio wi thiini wa kigongona giki gitu. Na kigongona giki gitu gitiigumagira maundu, gitietitikithagia mirigo gitangihota. Nimuonete tuthiite o kahora na tutikoretwo na madoido na tutigakorwo namo, na Ngai witu ni mwega. Ndoiga atiri Ngai undeithie na uhotithie. Ngiuga ameni thiini wa ibuku ria kuguurerio 22 wamukire igongona riakwa ria uthinjiri na wamukire igongona riakwa ria uriithi na urutani, nigetha undu uyu ndugathire na ndukae gukwama. No rio ngitikira kunyitirira undu ucio ndangiurio, no nie ngurugama mwanya-ini ithenya-ini riakwa menye ni thomete na ni nyitite undu na ndikoige undu ucio na kanua njike na giko. Bwana asifiwe sana. Ndigutaraga matiruka maria tutirukite ni undu wa ibuku riri, na andu matiamenyire bara ciambiriria na ciarituha ni tondu wa ibuku riri ria kuguurerio na ibuku ria Jeremia, na no twahutitie mabuku maria Saitani atendaga andu a Ngai mamenye, ria Sefania, Danieli, Editeri. Bwana asifiwe sana. Na twambagiriria gatagate tugacokio chapter 1. Ona ni ndari o mundu tawe ni Ngai kuhuthira ta kindu giake kia wira. Ngai witu amurathime muno. Uguo ngera Ngai hotithia mwathani tondu kirikiriro kia ndeto ni kiega gukira kiambiriria. Na ngagoca Ngai muno tondu andu ni magite no rume. Wa mbere waiguaga ndamathia yagwetwo ukegita, no kaigua we thithimukwo, ukaigua na ndungienda kumiona, ukaigua na wina ruo. Angiona matingietikirire guthoma ibuku ria kuguurerio, no Ngai ni atuhete courage. Aingi itu tutiataukagwo uguo ni atia, no ni tutaukitwo. Ucio ni undu umwe munene muno wa gutuma tugoce Ngai muno, na tukaga gwitigira uhoro wa mahinda maria turi, tukaga gwitigira uthamaki uria uri kuo. Uguo ni riturutite guoya na njira ya muthemba umwe no uri ungi. Bwana asifiwe sana. Ona ingiaga maundu maingi, hatingiaga umwe wanyu ukuritwo ukuri-ini wa kuguurerio, ibuku ria kuguurerio. Uguo ngera Ngai ni thengio. Nindirikanaga hari mundu umwe wanjuririe kana ni ndathoma wa 7th day, ngimwira kuu guothe ni gwitu andu maragweta Jesu witu matituthuire, ona ithuĩ tutimathuire. Na ugi nduheanagwo ndini-ini o imwe, ugi nduheanagwo makanitha-ini o mamwe. Ni twathomire uhoro wa makanitha 7 ma Asia, na gutire kanitha utacukagirwo undu no utacukagirwo undu ona umuthi. Bwana asifiwe sana. Na undu ucio ugikingenia, na ndirakaraga nie ni kuringithanio na mundu, na angikorwo ti nyimbo cia ndacia raina, angikorwo ti nyimbo cia muthiururuko wa raina, angikorwo ni ibuku ria Ngai arathoma, ndiguaga thina. Ona acio manoria ciuria icio Ngai amarathime, na ni matuikite arumiriri aitu. Ciuria ciao irio haha kirikaniro thimu-ini ino, na ngagoca Ngai muno. Na urathi ti wa kanitha umwe, unabii ti wa kanitha umwe, na urutani ti wa kanitha umwe. Urutani ni wa Jesu Kristo, na niguo uguurio uyu wa Jesu Kristo uria wanengerirwo muru wa ithe witu Johana Mwendwa kugerera muraika-ini wa Ngai. Ndaguũrĩirio ni tondu wake wiki, aguũrĩirio ni tondu wa kanitha wa mahinda maria turi. Uguo nducio gatuma ngoce Ngai muno na nyende Ngai muno ni kumenya ni onokorwo twina errors kundu tungikimakirwo, kundu tungigucukirwo, ni tuthiete wega na chapter iria tuthomete Ngai ni atuhotithitie, na hari kaundu kamwe unyitite na ukaerewa. Thiini wanyu ni kuri andu matangirarugamire ona online mahunjie, ni kuri andu matangiretikiririo na kuhoitheria na ari gacai, no umuthi uyu matuikite ahunjia nene, matuikite andu arathime,
na magatuĩka andũ maiyũkĩtie uge wa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ibuku rĩu nĩ rĩtũmĩte andũ mende Ngai mũno. Maigua ngĩhinda mũtikamake ndakwĩra ndĩna kahoma itoĩ kũrĩa koimire. Nĩ rĩtũmĩte andũ mende Ngai mũno, na andũ mende gũkuhĩrĩria Ngai mũno, na andũ mathirwo nĩ guoya wa maũndũ marĩa maroka kũhingithio rathi. Ũmũthĩ ũyũ no ũngĩtũngana na ngigĩ ĩrĩa ĩhana mũndũ, ndũngĩmaka tondũ nĩ thomithĩtio ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtũngana na nyamũ iria twanekĩrĩrwo mbica ciacio, ndũngĩmaka tondũ nĩ ũramenya nĩ thomithĩtio ũhoro wayo, no nĩ ũramenya nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Ũguo twĩna ũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ, kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, kĩgongona kĩa mahoya ma rũcinĩ, twĩna ũndũ tũngĩcokeria Ngai witũ ngatho naguo, twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengio, twĩna ũndũ tũngĩambararĩria Ngai, ona twĩna mageca, ona twĩna wonjo, na tũrĩ na wathe, Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ wanacũnga tũkĩrutana, wanacũnga gũkĩario, wanacũnga kiugo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na mbere, no wanathitũka ũgokĩra ũgathiĩ na mbere na kiugo. Nĩ wona kana gagĩcũnga gakĩrĩaga, ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Wona kagwa no kararĩa, nĩ karacũnga no kararĩa. Mwathani arogocwo. Ũguo ndwanakua ngoro nĩ metha ĩrĩa tũkoretwo twarĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngakenera Ngai. Ũguo niĩ ta mũrĩithi-rĩ, kana ta mũrutani-rĩ, nĩgetha ũndũ ũyũ ũgacĩre thĩinĩ waku-rĩ, na nĩgetha ũgacĩre thĩinĩ wakwa-rĩ, na nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkanathire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩhoka na tũtarĩ ho-rĩ, na nĩgetha ũrutani ũyũ ũgacĩre-rĩ, tũbatiĩ gũthiĩ mbere ya Ngai na ngatho, na ti ngatho cia kanua. Ariũ na arĩ ithe witũ, ti ngatho cia kanua, nĩ magongona ma gũcokeria Ngai ngatho, magongona ma gũkũngũiya Ngai witũ, magongona ma kũnenehia Ngai witũ. Graduation-rĩ, kaĩ mũmĩharagĩrĩria na mbeca cigana? Kaĩ kwanyu graduation ĩthiaga gũcokio moko matheri? Githĩ to nginya ũkĩrĩhe gown? Githĩ to nginya ũgĩkorwo ũkĩrĩkĩtie maũndũ mothe marĩa thukuru ĩrenda nĩgetha ũkĩgraduate na ũrĩhe gown na ũkĩrĩhe certificate na maũndũ ta macio? Bwana asifiwe sana. No ithuĩ mwena-inĩ wa wĩra wa Ngai-rĩ, nĩ twendete mũno kũheo na gũteithio, no niĩ ndigũkorwo nyitanĩire hamwe na andũ acio mendete maũndũ macio. Nĩgetha ũndũ ũyũ ũgacĩre na ũtũre, Ngai igongona rĩrĩa ingĩbanga gũkũrutĩra ũrĩa mũkĩre, andũ aya magongona marĩa mangĩbanga gũkũrutĩra makũrutĩre, no mamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ona korwo nĩ gaũni-rĩ, andũ aya Mwathani-rĩ, no marĩhaga mathukuru marĩa mathiaga. Ti gaũni tũrakĩrĩhia-ĩ, na ti mbeca tũragĩtia-ĩ, no tagĩa na igongona rĩa ngatho rĩa ngoro yaku, ũmenye ũrĩa ũkwĩra Ngai waku. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai, na nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21, nĩ tũthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20, na no tũthomete reference yo ĩmwe kana igĩrĩ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ tũgũtiriha wega, tondũ kũherethu nĩwe woigire kĩambĩrĩria kĩũndũ, kĩrĩkĩrĩro kĩũndũ nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Kana tiguo andũ a Ngai. Nĩ ndanamũhutĩria ona hĩndĩ tuonaga ta tũtegũkinya gũkũ, ngĩkwĩra ũyũ nĩguo ũira wa mũrũ wa ithe witũ Johana, akĩonio ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa igũrũ rĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩonio igũrũ rĩa mbere nĩ rĩa thenga, ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Bwana asifiwe sana. Na akĩaria ũhoro wa iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga, rĩethwo rĩkaga, rĩũrĩire rũhĩ-inĩ rwa Jehova, rĩũrĩire ũthiũ-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkĩaria ũhoro wa Kũguũrĩrio 21, rĩu no warie no ũhingĩte maitho, no warie ũhoro ũcio kuma ũriku-inĩ wa ngoro yaku, tondũ nĩ ũrataũkwo, nĩ ũramenya harĩa umanĩtie na Ngai igũrũ rĩgiĩ ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Nĩngenete nĩ andũ arĩa macokanĩrĩirie nũti icio, othe arĩa macokanĩrĩirie nũti icio cia ibuku rĩa Kũguũrĩrio, ona twagerera mwaki-inĩ, twagerera mĩkuru-inĩ, twagerera ithukĩ-inĩ, nũti icio ũgathiĩ cibuatithanĩtie wega, nĩ ũhoro ũgũthondekwo, tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ program kana ĩrĩ topic ĩngĩ
na Ngai nĩ egũtũteithia tũkũmenya ũrĩa tũkũmenyitithania na ĩbuatane. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ, onawe nĩ ũĩ niĩ ndĩ mũndũ, na nĩ tũĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ, nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Okay, tondũ nĩ twakĩgĩa no ũmenyo-rĩ, warĩkanĩra na Ngai atĩa? Angĩkorwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩanyu nake-rĩ, ũkũrĩkanĩra na Ngai atĩa tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa kũguũrĩrio? Bwana asifiwe sana. Na ti mabuku mothe ingĩkĩra andũ graduate kana hihi celebrate kana magĩcokie ngatho, no rekei ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ nĩ mũrutĩte wĩra, na mũmenye ũguo twambĩrĩirie tiguo twarĩ, na nĩ ndamwĩrĩte tũtiĩrĩkia ũguo twambĩrĩirie, na ũrĩa twambĩrĩirie tiguo tũrĩ. Ũguo rũgendo rũtirarĩ rũhũthũ, na ti rũgendo rwa gũthakwo naruo. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire ibuku na no rĩmũragithie. Saitani atigĩrĩre hatirĩ mũndũ no ũmwe wanyu watigara, na no rĩmũtũrie, no rĩmũgitĩre mũngĩkorwo mũtarĩ na itherũ. Rĩrĩ ibuku no rĩtũgitĩre, no rĩtũrũĩrĩre, no rĩtũhotanĩre, na Saitani no strike death. Bwana asifiwe sana. No gĩkuũ gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ gĩatorania, gĩtarekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. O ndĩrĩ na kahoma gaku ũguo, humbũria thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Verse 2, na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Bwana asifiwe sana. Rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Nĩ harĩ na ciũria njũrĩtie nyingĩ na nĩ igũgĩcoka, na ndĩmwĩre kũndũ kũingĩ nĩ mũhĩtũkĩte igerio, mũranyita kĩndũ 85%, angĩ makanyita 70%, no gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ ya 50%. Ihinda rĩrĩa tũrĩ, Saitani nĩ ahingũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩrageragia gũtara mahinda, na ngageria gũtara mathaa, na ngageria gũtara mieri na ciathĩ, na ngageria kũrora ũnabii ũrĩa ũrathĩtwo, na ngarora nĩ marĩkũ mahingĩte na nĩ marĩkũ matahingĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaria kĩrathimo na tũiga Ngai atũtongorie ibuku-inĩ rĩrĩ, na Ngai amũrathime tondũ nĩ mũririkanaga. Ngai akũrathime Wanjirũ. Bwana asifiwe sana. Mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, twĩ mahinda-inĩ maritũ, twĩ mahinda-inĩ ma andũ marateng'eria ũrathi, mahinda-inĩ ma andũ marateng'eria ũrathi. Bwana asifiwe sana. Na ihinda-inĩ rĩa kwaga gũkirĩrĩria, mwana angĩremwo nĩ gũkirĩrĩria nda ya nyina, oimaga ihinda rĩtarĩ ikinyu. Thĩ ĩmwĩtaga kĩhuno, thĩ ĩno ĩmwĩtaga kĩhuno. Ĩna andũ arĩa maraga gũkirĩrĩria thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, makahĩka kuma kana makahĩka ruo ihinda rĩtarĩ ikinyu, megwĩtwo atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ihuno cia kĩroho.
gukena na kurathimwo ni andu aria mahetwo kumenya, tondu gutiri hindi magatorio ni uge wa thi. Mundu wa muthia guthengio thinjiri wa mburi na ng'ombe ari Simeoni, nowe ni aturaga etagirira uhonokio wa Isiraeli. Ona mundu gwitwo Zekaria ndathinjire muno uthinji wa ng'ombe na ndirahugi na ng'ondu, no ciugo iria Simeoni yahuthirire ciari ciugo cia uthinjiri kurikiriria uhoro wa uthinjiri uria mukuru. Ndikana nitugutwarana, akirikiriria uthinjiri uria mukuru, na githenga kigongona-ini ndathengire na mbara, agitiga uthinjiri ndatigire na mbara, atigire no horeri, atigire uthinjiri kehuthira kiugo giki aritaire no horeri. No uthinjiri uria atigire ahand offer moko-ini maguo niguo wikuo ona umuthi. Uguo Simeoni ni muthuri mukuru, na kiria atigire ahanda kigongona-ini na kiria ehereire kigongona-ini ni gituraga ona umuthi. Umuthi uyu ithui tutingihota retirement ya githemba kiu. Nake Jesu Kristo athenga atigeire atumu, no Jesu akiona mbara iria agererio thiini wa thi ni nditu, ruo ruria agererio thiini wa ruo ni runene, akimenya andu ni mekwenda uge wa iguru, ni mekwenda umenyereri wa iguru na urutani wa iguru, magitigirwo Roho Mutheru. Hari undu umwe kwenda gukwira, Roho wa Ngai atigirwo thi, na kiria Roho Mutheru ekaga no kugirika aragirika ni tondu waku na ni tondu wakwa, tondu tutihotete gutoria mbara toria tumwo matoririe. Ithuĩ twina mawathe maingi na mageca maingi, no ithuĩ uririkane twi era-ini ya Roho Mutheru, muririkane twi era-ini ya Roho Mutheru. Na Roho uyu Jesu Kristo ni oigire ndukanarumwo na ndukanorotwo na kaba murume, tondu ni mutheru, ni Ngai theru, Ngai Roho Mutheru, na niwe uheanaga ugurio wa thi wa mahinda maria turi, niwe uheanaga riboti uria Ngai witu arenda. Tareke guhutiria hanini, Roho Mutheru akoragwo ire iguru ria nabii. Bwana asifiwe sana. Nitwero hari horo wa Simeoni ni Luka 2 uguo niguo akoragwo ari iguru ria nabii. Na Roho uyu witikie ni mutheru na ni munene, ni ehokagirwo na akahingurirwo murango ngoro-ini ya Jehova Jire, akagirwo roho uhoro kuo na goka karekererio meciria-ini ma mundu, akaguririo ria Ngai arenda. Na niho iguaga andu makiuga ni ndirariirio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ari na ithe witu, ihinda riria turi ni ria kumisiusi Roho Mutheru. Andu ni mara misuse Roho Mutheru. Mathina maria urona mari kuo ni ta maruo tarwa kurumo, no ihinda ti kinyu ria kurigithatha kana ria guciara.
Bwana asifiwe sana. Nikio maandiko matwirite no ta kiambiriria kia ruo tarwa kuromo. Bwana asifiwe sana. No gatagati-ini kandu aria Ngai endete na gatagati-ini kandu aria Ngai athurite ni amahete otauku na akamahe kumenya ati uhoro uyu ni wahithirwo wa guka kwa mwathani witu Jesu Kristo kugira kanitha. Na kiugona ni ndiui no ithe niwe uwi muthenya. Na ruto mageria gukinyira makiuria tukamenya atia makiro ni gwakorwo na science and wonders maundu meho maritio ni mundu gwitwo Timotheo muno na ni maritio ni ibuku ria Mathayo na ni maritio ni ibuku ni mabuku ma nabii na ritukanyitithania na horo wa ibuku ria kuguririo. Bwana asifiwe sana. Kiria gigitumaga tuone guka kwa mwathani witu Jesu kwi hakuhi ni tondu wa ciugo iria erire atumwo mutikae kuriganagirwo nicio. Atiriria mukona mothamaki mambiriria gukanirira, riria mukona ndurire ciambiriria gukanirira, ni gugoka andu eyendi na andu endi mbia na andu matangiteithurikana. Uthamaki ni ugokagirira uthamaki uri ungi. Andu ni gukagia andu matangeiguana, andu anyururania. Bwana asifiwe sana. Andu egani, andu wei ni tumaundu tukigweteka ni tumaundu tunini muno no ni tuo turagia thi ino yothe tondu ni mugambo wa mwathani akiariria ruto. Bwana asifiwe sana. Anabii a Ngai aria maritie uhoro wa mahinda maria turi ni twaririo ni Danieli nginya no uhoro wa ugi. No Danieli awetete omenyi ati naguo menyi ni ukongererekaga, ni ukongerereka. Ugi uria wikuo uira wa ma kwina ugi ukiritie njano. Kwina ugi muingi no menyo muingi wa maundu. Tugingira uhoro wa mwitio ndungiona tari uhoro wa kuhingithio rathi. Mwitio nginya kigongona-ini kiria Ngai witu enyihagirio nikio twiyambararagiria riu. Kigongona giatuirwo fashion show no tutiataukirwo ati no urathi urahinga. Kigongona kia Ngai mutungatiri ni ekurugama no ige ni ndicokagira t-shirt iria ndirekirite ira nasi ya mbere a Johana umenye maturana rowa na mariaga uke wa hako na mari very powerful matihakaga maguta manivia na maria mangi. Bwana asifiwe sana. Umuthi uyu ni urakora tari gacati karia nyima nako muthenya tiko ndekira tha ici. Riu ucio ni undu wa kwiganira andu na kigongona ngihenanagia ni kiama kia Ngai no ni roho wa mwiteo thiini wako. Roho wa mwigano, roho wa mwigatho niguo wi thiini wako. Roho wa mwiyendo. Uguo hinya wa kigongona uria watigirwo ni Simeon moko-ini ma muru wa Ngai ni wathengire. Ona ruto mautigirwo ni maunyitiri na magikinya haria makinyirie no lefo-ini itu na age-ini itu. Na nithio twagirwo gukorwo twi very powerful gukira andu acio othe ni tondu wa roho wa mwihito uria tuhetwo. Ni ithui tugite na mwitio. Ithui ni thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni tuhingithitie urathi wa mwitio.
ndiho ndĩrĩ ũmwe na Ngai ũndekere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ hingithĩtie ũrathi wa mwĩtĩo kĩgongona-inĩ, no Ngai tũrekere. He hĩndĩ ĩmwe ndĩciragia ũhoro wa kĩgongona, ngarigwo kana andũ nĩ mataũkagwo kĩgongona nĩkĩ. Tareke ngwĩre ũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtahingithĩtie ũrathi mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtahingithĩtie ũrathi mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndũkaneyeherie ho. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kũnyiha tũnyihaga na tũgathaitha Ngai mũno atũrekere. Ngai atũrekere. Na ira rĩrĩa tũtaroĩ, na rĩu tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo, tũtiroragio rĩrĩa tũtaroĩ. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa ũmũthĩ nĩ ngwĩcirĩtie mũno ũhoro wa Dathani na Kora. Ũhoro ũcio nĩ ũcokeretwo nĩ Daudi na no ndĩwarĩtie thĩinĩ wa Thaburi 106. Acio nĩ kũmenyera mamenyerete kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Musa. Ũguo nĩguo tũmenyerete kĩgongona kĩa Ngai. Na rĩu ithenya-inĩ rĩa ithuĩ thĩ yatũketũmerie, tũrahũrwo na mĩrimũ, tũrahũrwo na wonje, tũkahũrwo na maũndũ matiganĩte, no tũtitaũkagwo nĩ tondũ nĩ tũmenyerete kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai kĩagarũrirwo gĩgĩtuĩka party after party. Tene kĩgongona-inĩ gũtiarĩagĩrwo kana gũkanyuĩrwo. Ũmũthĩ gĩtuĩkĩte order of the day. Nĩ ĩkoragwo arĩ njĩra ya gũcaria mbeca. Tondũ nĩ mbeca irethwo ti mĩoyo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na tuonaga no njĩra ya gũcokanĩrĩria nda. Ũcio nĩ ũũgĩ wa mũndũ. Crusade cia Jesu Kristo ciarugagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Iruga rĩarugagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ũmũthĩ twĩna crusade na tũngĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ kũna kana twĩna kesha na maũndũ marĩa mangĩ, no nginya mũhothe nĩgetha tũruge cai na tũgũre mĩgate nĩgetha andũ a Ngai marĩe na manyue. Ngai ũyũ tũratungata nĩwe Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ maithe maitũ ma kĩroho, anabii aya megwĩtwo Jeremia, aya megwĩtwo Musa, nĩwe tũratungata. Ndutura cia werũ iria Musa anaheo ũhoro wacio rĩ, kaciathire kũ? Mĩgate ya igũrũ ĩrĩa Jesu Kristo arekereirie na tũmĩthomete ha thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ, kaĩ yathire kũ? Nĩ ũĩ andũ matirahũna kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo ng'aragu ĩtũtongoragia twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No ũcio nĩ roho wa kwĩyenda. Tondũ na roho wa mũhingo kana wa kwĩhinga ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ndũngĩhota kwĩhinga na mathaa matano. No nginya ũrĩruta mĩeũ. Bwana asifiwe sana. No aya nĩ thikũ ĩmwe igĩrĩ ithatũ Jesu akona aya ndamarekereria na mena ciana na angĩ nĩ marongithia na nĩ athuri megũthiĩ makĩgwaga na njĩra nĩ kũhũta. Ũguo tũtirahũna mũgate wa muoyo na nĩguo kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ wotungata tũtirĩ naguo. Ũcio naguo nĩ tũhingithĩtie ũrathi naguo. Tondũ tũtirĩ na ũgĩ wa ũthĩnjĩri. Twĩkaga kĩndũ gĩtagwo copy pasting. Gũtirĩ hĩndĩ Petro ahunjagia ũrĩa James ahunjagia. Gũtirĩ hĩndĩ Timotheo aikaraga ũrĩa Paulo aikaraga.
o mundu ari na urutani wake. No ithuĩ ũmũthĩ twendaga gwĩka copy pasting, hunjie tang'ania. Nĩ ndanamũhe rũgano ngamwĩra ona niĩ ndanekora hau. Woi, Ngai atũrekere. Tũtirahunjia ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aratũteithia, tũrahunjia ũrĩa ng'ania hunjagia nĩgetha ingĩhie andũ kanitha. Tũrahoithia ũrĩa ng'ania hoithagia nĩgetha tũingĩhie andũ kanitha. Tamba ũtige kũrora maũndũ marĩa mahingithĩtio ũrathi ma njũragano. Tamba ũtige kũrora maũndũ marĩa marahingio ũrathi ma waganu na maũndũ marĩa mangĩ. Wambe ũrore maũndũ marĩa makũrigicĩirie, we ũmenye ũhingithĩtio ũrathi na kĩ. We ũmenye ũhingithĩtio ũrathi na kĩ. Nĩ atĩa ũguo wĩkĩte wa kũhingithio ũrathi. Kĩgongona kĩa Ngai ũkĩendete nginya ha na ũkĩnyararĩte nginya ha. Rĩu nĩwe ũkũmenya ũkĩnyararĩte biti cigana na ũkĩendete biti cigana. Ũgũkora biti cia rũthũũro na cia wendo nĩ iraiganana, na rĩngĩ ka wendo kanyihanyihe. Bwana asifiwe sana. Ũrathi ũrĩa ũhingithĩtie ũndũ ũrĩa ũhingithĩtie ũrathi wa kĩgongona ndakwĩra nĩ mwĩtĩo. Mwĩtĩo wĩ wiki. Tũngĩtua kũanalaici ũhoro wa mwĩtĩo na ingĩtua gũthomithia nginya maandĩko-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩria kuma hĩndĩ ya Kaini. Tondũ Kaini nĩ mwĩtĩo watũmire tondũ ekwenda gũkĩrwo aite thakame. Ũmũthĩ magongona tũroraganĩra mĩciĩ. Ũrona mũthuri aroraga mũtumia nĩ tondũ wa kĩgongona. Ũrona mũtumia aroraga mũthuri nĩ tondũ wa kĩgongona. Ũrona andũ maroraganĩra igongona-inĩ. Andũ makanyararanĩra kĩgongona-inĩ. Tondũ ũrenda gũtuĩke nĩwe. We nĩwe. You are the pioneer. We nĩwe founder. Jesu ndokire kuga nĩwe founder wa kĩgongona kĩa New Covenant. Oigire ndoka gwĩkĩra hinya watho ũrĩa mwarĩ naguo wa Musa, na nĩ aũtũmĩrĩte kũndũ kũingĩ mũno. 75% ya ũrutani wa Jesu Kristo nĩ akuĩtĩte maandĩko ma Musa. Bwana asifiwe sana. Nĩ akuĩtĩte kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. No ithuĩ tũroraganĩra kĩgongona-inĩ. No ũkorwo nduoete banga ũteme mũndũ, no nĩ warĩtie mwario ũngĩũraga mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ũragĩte mũndũ ngoro he Ngai ũtuagwo wĩ mandara. Tareke tuoe hanini ũhoro wa mwĩtĩo. Athamaki a thĩ makĩonania thaa ciao cia mirioni na mĩcibi yao ya 850 na 30 cents na ngari cia goro na manyũmba ma goro, ona hunjia me kategori-inĩ ĩyo. Nĩũrona gũgĩtuĩka mũhuno thĩinĩ wa hunjia. Jeremia rĩ na Samueli rĩ na Isaia rĩ no warĩ indo kũrĩ ũngĩ. Mathimagwo nakĩ amahinda macio. No ndũrĩ hĩndĩ ũkona mũhunjia gĩthimo atĩ mũhunjia ũyũ ahunjagia gũkahonoka andũ 1,000 o mũthenya o mũthenya o mũthenya. No cio nĩguo wĩra ũrĩa twetĩirwo nĩ Ngai, kũingĩria andũ rũũru-inĩ rwake. No tũgĩthondeka arĩani, tũkĩgĩa na roho wa njũĩ ndĩani. Bwana asifiwe sana. O nawe meciria-inĩ maku nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo rĩ, tathikĩrĩria ũigue. Satino ndekĩra ũmũthĩ, ingĩmĩkĩra rũciũ noke na matukũ 3 no ũkũũria Bishop kahenda na thĩna kawĩna depression. Kawĩna gathĩna keho nĩkĩ? Ona kanitha-inĩ roho wa mwĩtĩo wĩkuo.
Andũ nĩ mamenyekaga na nguo iria marehumba. Mũtumia ũrĩa wĩhumba kitenge kĩrĩa kĩa ngirini na ndarĩ kĩngĩ, ainaga akehiũria na kaĩ ndarĩ itenge igĩrĩ. Ngai witũ nĩ atũteithia. Saitani ambĩrĩirie kũnina kĩgongona tene, no ndarĩ ahota. Nambire gũthũkia meciria ma andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũiguaga ahunjia makĩgana, kanitha wakwa nĩ wakĩmenya ũhothagwo milioni 3 wiki. Hai, ithuĩ rĩ, ithuĩ tũrĩ aingĩ na tũrĩ atongu. Me mwena-inĩ wa indo iria ciatũmire Ayubu ahoerwo rũtha na rũkĩheanwo. Bwana asifiwe sana. Ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tũthondekaga nĩ wa andũ acia tene, na sana tani ndĩ mũhunjia thondekaga nĩ wanyu. Eni, niĩ nduaga nĩ wanyu, niĩ ndituaga nĩ wakwa. Ndituaga kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩndeithia, nduaga nĩ kĩanyu. Akĩni ndĩramũthomera alafu nĩ niĩ mũnene haha nũ ũngĩũkĩre mũnene kũngĩra. Hai, mimi ndiye kubwa kusema. Na ũngĩaga kũnjĩta dadi, we rĩu kwanja we kũnjĩta dadi, hai ndirĩ wĩra ingĩkũhe kanitha-inĩ, tondũ ndũrarĩ kũgonize maguta ma baba, ndũrarĩ kũgonize maguta ma dadi. Ũngĩaga kũnjĩta mamu nĩ baba njũru, nĩ kũrĩ marũagĩra taitũ, handũ ha kũrũĩrĩra ũthingu na ũtheru tũrũagĩrĩra taitũ, handũ ha kũrũĩrĩra mĩĩrĩ ĩno ĩtige kwĩhia Ngai tũrũagĩrĩra taitũ. Na no njega, no itigagũtongorie kana ũmĩtue mũhianano, na ndũgatũme gũtue ĩtuĩke mũhianano taitũ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo roho wa mwĩtĩo nĩ ũmwe ũhingithĩtio rathi thĩinĩ wa mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Roho wa kwĩgatha nĩ ũmwe ũhingithĩtio rathi thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, gĩtĩ gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo kĩa ũnene, gĩtĩ gĩkĩ kĩerũ, tũtingĩkinya ho, tũtingĩthĩgĩrĩria ũtarĩ na meciria matheru na ngoro theru. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ ũcindanagĩra? Nĩkĩ gĩkĩ ũtagatiga ũcindanagĩra? Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ waku, ona niĩ njigue na njeherie roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, nĩ andũ kwenda gũthaithwo. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwarie makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Andũ nĩ mendete mũno gũthaithĩrwo kũruta wĩra wa Ngai, tondũ tiete. Mũndũ mwĩte ndathaithagĩrwo kũruta wĩra wa Ngai. Oye. Haya. Mũndũ mwĩte ndendaga gũthaithĩrwo kũruta wĩra wa Ngai. No ũngĩgakinya handũ wĩ mũrĩithi, ũigue nĩ ũrenda kũricognize, thiĩ maru-inĩ wĩre Ngai akuohere. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ithuĩ ahunjia, ta rĩu ũngĩthiĩ handũ mathiko-inĩ kana ũhiki-inĩ, na nĩ kanitha-inĩ wene na tiwe kũnyitithanagia ũhiki, na ndũkĩrĩ ithe wa mwana, ũikaraga wambararĩtie ngingo ũguo ũrore kana nĩ gũgwĩta nĩ mũhunjia, ona ũikaraga wĩharĩirie gũthiĩ, tondũ nĩ ũrenda andũ acio othe me hau makũrecognize. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhinga ũrĩa waririo ũhoro waguo nĩ Jesũ Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo,
tutigaga ikuhana tahi kairi tura kuria mathunagogi-ini no mariki uhoro wa mathunagogi marugamaga magomano-ini ma njira nigetha mageithio ni andu no ithirwa ni undu muhuthu muno ni undu muhuthu muno no ni undu muritu to tutire umwe wa macio tuhingitie dathi kundu hikini karago ugu kwa jereke gwire urohitia wone sadaka ni oyo mana ndune tumuhunjia ucio ndanaheana ginya umaga uhumite no rakarite to ni urenda recognition ti maguta ma Ngai urenda gutiithia tondu Ngai angenda gutiithia maguta make maria me thiini waku kirinde-ini kiu no ari mateithie nikio Jesu igire teithia murugu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kweli ndaikari na hujia kwa thĩ ngĩmera mwathie mathiko-inĩ ma ndini na tigagai gũthiaga na kora yo thĩnjĩri thiaga ũguo ndĩ na niĩ nĩkĩonaga ndirĩ muohe nĩ watho wa mwĩhumbĩre nĩ thia kũndũ na watukana na andũ tiga Ngai endire gũgũteithia kana Ngai akenda gũkũhitha ndũngĩmenya kauma kũ na wale wakora kũrĩa marenda matuĩke no to mena roho wa mwĩtĩo nawe nĩwenda gũthiĩ kũmonio nawe wĩkue to wĩna roho wa mwĩtĩo nyiha Ngai angĩkenda gũgũtũgĩria nĩ arĩ gũtũgagĩria mbere ya andũ wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩkio ũtungatĩre andũ othe nĩgetha ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Nitona thiĩ kũndũ ngaikara na ngaikara na gũkario mũno na ngakena mũno tukĩrĩkĩrĩria nĩguo andũ marĩhingũka maitho mũihe kauma gũkũ no regire gũtwĩra nĩkĩ na pastors magĩtirwo wagire gũgĩũkĩra nĩkĩ mũrũ wa ithe witũ ũkire ũgĩcanjamũrĩ andũ ta he kũndũ ndathiĩte kũu gwitũ ngĩrwo ana rĩu kwĩna mũtungatĩri wĩ gũkũ na nĩngwenda okĩre ainĩre andũ karwĩmbo ngĩkira nitakĩrĩ mũini hĩndĩ ona ndiakĩinĩte ici cia ibuku kwĩ mũtungatĩri wĩ gũkũ na gĩkorwo nĩ wĩkũna kũnama wĩ mũtungatĩri wa Ngai na wĩ gũkũma na nĩ wĩyũĩ biũ biũ ũkĩra ũinĩre Ngai karwĩmbo ngĩkira no ũkĩrigwo andũ magĩtungataga Ngai ũrĩkũ tũtũngĩkorwo mũndũ nĩ egũgĩkana Ngai wake harĩa aretĩrwo rĩ ngĩkira inyuĩ andũ maitho mũtirarora mũkona gũkũ kwĩna mũtungatĩri ũkire na ndarenda gũtũinĩra karwĩmbo ũguo nĩguo mũtumia ũcio ekaga agĩthiĩ akĩhehererwo nĩ mũthuri ũmwe akĩrwo ũrĩa etagwo Gĩthire wa Nding'uri no gũtinda hau ũgĩtana ũguo ũretana na matharaũ ndangĩũkĩra ona kaba mwĩte Gĩthire nĩ twakuona ũkĩra ũgeithie kanitha no tũtinda hau ũgĩcuca mũtungatĩri ũmwe makorwo wĩ mwĩte ma ndũngĩikara thĩ hau akĩrĩgĩtie hau niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ maroiga na ũrumagĩrwo hau angĩkorwo mabiũ mawĩ mwĩte na wĩ mũitĩrĩrie maguta na ndĩretana rĩa mbere na rĩa kerĩ mana rĩa gatatũ na nĩndĩrakuona ũkĩra ũinĩre andũ karwĩmbo Bwana asifiwe sana. Ũtinda gũkĩina tũrwĩmbo twaku niĩ ndĩ entertainer ni itakĩrĩ mũkũre maitho ta Samson
Gutuike nĩ ngano ndoka gũthĩa ya Filisti nigetha mũkene. Ni itakĩrĩ mũinia wa inanda. Bwana asifiwe sana. Atugatiri tigai kwĩnyarara kana kwĩhũthia. Teithia Ngai ũrĩa wagwĩtire. Thĩinĩ wa maandĩko mũtũmwo Paũlũ kũrĩa aceraga nĩ kwamenyekaga kwĩ mũndũ waingĩra. Maandĩko moigaga marĩkagia mĩkĩre yao ya maũndũ makorania mũrũ wa ithe witũ mũtũmwo Paũlũ harĩ na ũndũ ũngĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Harĩ na ũndũ agokĩra akambarĩria andũ guoko. Naguo roho wa Ngai ũkagĩa hamwe nake, nĩguo maandĩko moigaga kanitha ũkagarũrũka. No tukwanjĩria hau gwĩtana na thimũ. Aria direct. Wako wĩna that chance. Bwana asifiwe sana. Tiga ũtinda ũgĩcuca. Alafu gũtuĩke atĩ rĩu atĩ we wĩ prophet. Atĩ nĩ wonio kwĩ mũndũ wa Ngai he gũkũ, nĩ wonio. Na nĩ tondũ nĩ ũramenya. Mĩtugo ĩyo ndingĩruta. Ngũikara thĩ ndeithie Ngai wakwa. Angĩenda gũkwambararia nĩ egũkwambararia. Bwana asifiwe sana. Nĩguo chairman wa kanitha arũgamire akiuga mũtungatĩri John Gĩthiri, mũtumia ũyũ ngwĩciria nĩ wĩonire. Ngĩmwĩra niĩ ndinaga. Niĩ ndinagĩra andũ. Atĩ ũkĩra mau-inĩ rĩa andũ mokenia kanitha wa Ngai. Niĩ ndinaga na ndikenagia andũ. Njĩraga andũ merire. Oko gwetagĩra nĩ statement yaku itarenda. Njũkĩre ngũkenie. Na ndikĩrĩ comedian nĩ ndiĩ mũhe kĩgeo kĩu. Hiyo ni shida yako. Ũtinda hau ũgĩtana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Statement. Teithia Ngai waku. Ni ndinoka gũkũ gũkenia andũ. Nuona bahũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Aba nyarara Ngai waku. Arona Samson mũkũre maitho agĩthĩa ngano ya Filisti. Tondũ wĩ wa kanitha wa kĩroho nake nĩ wa Streamline Churches. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Na Ngai witũ aromũhotanĩra. Teithia Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Tiga gũteithia taito yaku gũkĩra Ngai. Na hau nĩho tũgũagĩra arĩithi. Hau nĩho tũgũagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaheo maandĩko macio thĩinĩ wa Atũmwo 12:14-16. No ngĩaga gwĩtwo iganĩra. Ndũgathiĩ ũkiuga kanitha ũcio matiheaga ageni. He hĩndĩ ĩmwe ndanegenirio nĩ mũtumia ũmwe okĩte. No imĩte kũraihu. Ũira wa mo imĩte kũraihu mũno. Tondũ imĩte Girigiri. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ Naikuru. Kanitha-inĩ wa Naikuru. Twathiaga kuo every Thursday na Sunday. Ngai akĩndeithia ndikahe andũ ageni. Rĩu ngũkĩte. Nona ngiri ĩno nyuma hote harĩa korwo nĩ wĩtire ageni. Rĩu ndacoka nayo. Nĩguo anjĩrire. Rĩu niĩ kwendaga ndũgame na ngiri ĩno. Nayo arega gwĩta ndakũhe ũhoro wa kanitha witũ wa Theophilus Naikuru. Niĩ ngũkĩte na ngiri ĩno ndute twetwo ageni. No rĩrĩa twakĩaga gwĩtwo rĩ, ndona Ngai ndekwendaga ndute. Niĩ ndona atĩrĩrĩ kĩngĩgerera kĩkopĩthie ngĩrĩaga nyama. To wa roho wa mwĩtĩo. Ũngĩ nake agĩũka ahoere ngari yake. Ngĩmwĩra rehe cabi.
Kiura Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatheria ngari ĩno na thakame ya Gatũrũme na nĩ ndamĩrathima, ndĩkanagere ngero na ndĩkanoragane, na ĩteithie mũtumia ũyũ. Ngĩmũnengera cabi, ngĩkora hingũrĩtie maitho. Rĩu kũu nĩ kũhoera ngari, arabu na nĩ ngari ndĩrarutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, ona ndĩrokĩra harĩa ũrĩ. Ndikũruta niĩ njũĩ kũhoera ngari mũndũ wa Ngai, nĩ gũkĩra ũkamĩthiũrũrũka, ũgathiĩ ũkĩhutagia steering, ũkĩhutagia gĩtĩ kĩrĩa ngũikarĩra, tondũ kaĩ ũrahũthia ngari ĩno. Ngari ĩno ndĩramĩgũrire ciringi 450, nĩ njerũ chua mũhunjia. Ũkahingũra injini, ũkarathima injini, ũgathiĩ ũkahutia magũrũ, ũgaturia maru, ũkahoera boneti. Haiya nĩguo njĩrire. Ũcio nĩ arorirwo ũguo nĩ Reverend Rachel, amũrorire ũguo tu agĩkira. Ũkahingũra gĩtĩ gĩa thutha, ũkaingĩra ũgaikarĩra, ũkahutia gũkũ igũrũ, ũgakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũrathima ndungata ĩno. Niĩ njũĩ ũguo nĩguo kũhoera ngari, nĩ nyuma na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩayo, na ndikũmĩrutĩra. Andũ aingĩ manacoka na mbeca ciao cia magongona, to matinona mũhunjia. Nawe ũthatagĩra hau, ũthatagĩra hau na maũndũ maku magathatĩra hau, ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ngĩmũria ũthiaga kanitha kũ? Niĩ ndĩ wa kanitha mũna. Gĩtwarĩra mũhunjia wanyu athiĩ arute mĩtugo ĩyo mũrutaga nayo na kũu. Akiuga ĩkũyũ mwanake mũtũrĩku atĩa, mĩtugo ĩyo mũrutaga na kũu rĩ, sarakasi icio mũkorwo nacio thiĩ ũtware na kũu na ũnjeherere. Ũrenda tũkũinamĩrie nĩ ũndũ wa gakari gaka? Tũkũinamĩrĩre rĩu njoke ndurie maru ngari-inĩ yaku nĩgetha ũtuĩke nĩ yahoirwo nĩ Bishop Gĩthire? Ndikugũkwo ciugo iria ndoiga, ngari ĩyo no ndathime. Inuka. Bwana asifiwe sana. Ni spirit ya pride. Niwe ninĩte kanitha wa Ngai, no kũroneka kũrĩ o sawa, tondũ tũrona tarĩ ũira wa gwaka kanitha, no ti ũira wa gwaka kanitha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũroka ũkĩmenyaga ũrĩa ũrenda gũtungatwo, ndũrenda roho wa Ngai athamake. Bwana asifiwe sana. He mũtumia wokire na mũirĩtu wake matete passport kũrĩa Njatha-inĩ, atigĩtie thikũ 3 oimagare. Rĩu magĩũka mahũmĩte, akĩmaĩ nĩ tũthiĩ kwĩ mũhunjia witũ nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩkĩ, ũguo nĩ atĩa. Document ikĩũra na ikĩũra. Magĩũka magĩikara thĩ. Rĩu rĩ tũreka document irora, ngĩmwĩra nĩ ikuoneka, nĩ ũgwĩtĩrwo nĩ media house ĩmwe na Ngai amũrathime. Mũirĩtu akĩũria nyina, rĩu ũguo nĩ atĩa? Ona tũgĩikara second 3. Rĩu macio nĩ mahoya marĩkũ? Akĩrwo nĩ nyina atĩrĩrĩ, ũguo werwo nĩguo. Nyina nake nĩ andũ arĩa me hinya wa Ngai na hinya wa wĩtĩkio. Mũthenya ũngĩ rũcinĩ ciatangathagwo media house-inĩ ĩmwe, acitete ngari-inĩ, ndaririkana nĩ ngari ya nakũ, igĩtwarwo. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩonuhu mangĩona document cia andũ. Ona atanakĩnjigĩrĩra moko, ona atana atwĩra tu no igwĩtanĩrwo, tiga ikĩomaka nĩ igwĩtanĩrwo. Tondũ andũ kũrĩ ũrĩa makoragwo metereire matungatĩrwo,
andå kå rä å rä a makometerei na kå rä å rä a muä å tungata å rä a wathå kirie kä gongona kä a Ngai wa gå thiå rå rå kia å guo thiå rå rå ka å guo harä a å kå rå gamä ra rä harä a kamå tä gathaga kå rå gamä ra rä nä ho document irå rä ire. Bwana asifiwe sana. Ngai witå nä atå teithie na Ngai witå nä atå hotane twehere spirit inä ya pride tondå nä yo ĩninĩte wĩra wa Ngai na nä yo ĩthũkĩtie wĩra wa Jesu mũrĩithi. Nĩ thaa cigana andũ a Ngai? Mathaa maitũ no mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndanakorwo na challenge sana sana kũrĩ andũ aya arĩ a ithe witũ. Ngai amũrathime to mũrĩ a magegania no nĩ wega kũmarorera haraihu. Bwana asifiwe sana tondũ Ngai no Ngai. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na ithoma ritũ rĩa Kũguũrĩrio 21 rekei tũmenye maũndũ marĩa mahingithĩtio ũrathi. Amba weherie, na ndiroiga tiguo, amba weherie maũndũ ma kũũragana, wambe weherie maũndũ ma mehia marĩa manene, wambe woe mwĩtĩo ũrĩa wĩ naguo ũmenye naguo nĩ ũhingithĩtio ũrathi kĩgongona-inĩ. Githĩ maandĩko matiuga gũtirĩ na ũmwe ũngĩkahonoka tũngĩaga gũkundererio mahinda maya na kawakĩriganĩrwo. No we nĩ njũĩ wĩ mũhonoku biũ ona ndwĩtĩaga, no nĩ wĩraga andũ atĩrĩrĩ, haiya niĩ ndakwĩra ta rĩu nguo ĩno wona njĩkĩrĩte ngamĩkĩra mweri wa kanana ngĩgathiũrũrũka nguo ciothe njerũ no ndwĩtĩ arabu wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ gũtirĩ hĩndĩ makahotwo mbara-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Na ndiendete kwaria mũno ũhoro wa mwĩhumbĩre na ndiendete kwaria mũno ũhoro wa nguo, no nĩ njugaga Roho Mũtheru arute andũ ake kwĩhumba. No na mwĩhumbĩre nĩ ũrahingithia ũrathi kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ andũ nĩ marehumba nguo cia thoni. Nacio marehumba nguo cia thoni nĩo me thauti njega mũno. Kanitha ti kĩrabu atĩ nĩ ũkũ-entertain arũme na tũminiskati hau ũkĩinithia. Ikaraga ũka inũka wona tiwe tũgwetereire, nduma mũgeni wa gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Thamiri yaku ĩ muoyo na wendete Ngai wa igũrũ, mwĩhumbĩre waku nĩ ũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũteithie mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Raini ya gatatũ ikoiga, na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake, nake nĩ egũikarania nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene
agĩage o hamwe nao Ngai wao. Twakinyia hau laini ya 3. Bwana asifiwe sana. Nigenete muno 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 no nducio gatuma ndie Ngai muno. Tareke ndimucuke hanini andu aria mumaga thiine wa mabũrũri ma nanja na aria manjereire kigongona-ini. Gutiri mundu uri woka na nguo cia thoni. Mari athuri, mari atumia, mari airitu. Gutiri mundu uri waingira kigongona-ini na nguo cia thoni. Ati tondu imite maju. Njuragia Ngai ati aya marutirwo no kwihumba. Magioka nyumba-ini yaku. Gutiri mundu wa kigongona giki uri woka na nguo cia thoni. Ndaneterera nyone omwe uira wa madire ndona. Ona gutiri uri woka akanengera ucuka hau ehotore. No aguko gwitu Kenya maheagwo nginya ikoi. Na no imete haha githunguri gathanje munjeme. Na oka kunyona. No agikinya kanitha-ini ndekumenyaga ni kanitha aroka kaheo kikoi. Ayo na matikuaga macuka na tikumagathiriria ni undu uria nyonete. Bwana asifiwe sana. Nie macio macuka ndingigura. Macio ndikugura. Tumadu magikwa deliverance kugwa kuuthe makahupe. Oh. We, cio wira ndikurutira ngoma. Macuka metio ruracio-ini na irua-ini njoke ndimetie kanitha. Bwana asifiwe sana. Nduthi wongerere nguo iyo yaku gatame. Ndiraiharaihie gatame ka nguo iyo yaku. Sige kungia hau ati ngure macuka ma kanitha. Bwana asifiwe sana. Nituiguanira ndungata na ngobo cia wira wa Ngai. Kanitha witu mande ndirahenire macuka 200 tondu ndironire atiriri andu mane maroka magikwa deliverance ni muhunjia makarehe thoni tondu mekirite nguo nguhi. Ti deliverance megukite gwiko hena undu ure megukite gwikao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndakwira atiriri ndikugura macuka maria maguragwo irua-ini na maria maguragwo ruracio-ini ndimaingirie nyumba-ini ya baba ati ni tondu waku uroka winjaga we mundu mukoyo kana we mutumia uyu kana we muiritu uyu na matiguragirwo arume oigue no nyite uguo giuko no giuka kuri ni ndugeci ati ni kuhe cuka wa kwihotora ndukumenyaga ni roka kuona ndukumenya ni roka nyumba-ini ya Ngai. Hiyo ni upusi mko nayo. Bwana asifiwe sana. Macuka maguru magongona-ini ma njohi maguru magoya andu matigimare na matigera ho ha mwitio. Iyo ni spirit of pride na ni imwe yeria guithetie wira wa Ngai na hingithitio rathi kigongona-ini kia Ngai. Andu egathi, andu eyendi, andu endibia, andu egani, andu etei. Niona mundu agikara thera kugucia gakuo kau tote kumenya ati ukiuma nyumba uria wikirite no ndu ndikika ngucio ni gicicio gutari. Ngai arotuteithia. No spirit ya pride. Ni moigwa ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni andu aya manoka na ndindona mundu ukite na gacuke hotorete no aria meguko Kenya moka na ikoi ciandikitwo Jubilee na haha thutha na macuka mangĩ mandĩkĩtwo UDA ati nyonire nguya gacuka gaka to nĩ kũmenya nĩ ngũthi kuona mũndũ wa Ngai. Ngai aromũteithia na gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondu gutiri hindi mukuhotwo mbara-ini. Giai na uge wa wira wa Ngai na mugie na umenyo wa wira wa Ngai. Nĩ matige kakara cia mitugo miuru nyumba-ini ya Ngai. Kĩonje kĩrĩa kĩahoneirio
kĩhingo-inĩ ithaa rĩa kũhoya rĩakinya. No kwĩrwo tu ũkĩra wĩtware. He hĩndĩ ĩmwe ndahoire mũtumia wa woimĩte itũũra rĩa Naikuru, na twarĩ o Naikuru. Naikuru nakuo no nyonangeire tũmaũndũ. Akĩnjĩra rĩu-rĩ, nĩndĩrerirwo ndĩna thĩna wa spinal cord na gũkũ, na ndĩrerirwo mũgongo ũcio no nginya ũthiĩ ũrutwo maĩ ndĩrutire kanitha-inĩ. Akĩnjĩra tondũ nĩnjĩtĩkĩtie maguta maya maku-rĩ, ngwendaga ũkĩmwĩra we ndikũhũthĩra maguta wĩ mũhonu, inũka. Ai, ndũngĩhona ũguo mũhunjia ũtagwĩte ũrĩa tũmenyerete-rĩ, no nginya tũgũithio. Kwanja Naikuru ĩno no nginya tũrũndwo nĩgetha twĩtĩkie nĩtwahona. Niĩ ndingĩhona. Rĩu mũndũ ũcio nĩekũhona na nĩũmũhoeire, tondũ nĩamba gwĩtĩkia ũrĩa monaga. Ngai ũrĩa tũtungataga ti Ngai wa itherũ, na Ngai ndanyũrũragio, ariũ na ithe witũ. Ngai aromũrathima na Ngai amwĩke wega, na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai-rĩ, thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, na mũtuĩke andũ a wĩtĩkio mũnene, na ũgarũrĩre. Tondũ we ndũkeyone wĩ mũndũ mwega, nĩwe ũmwe wa kũhingithia ũrathi. Nĩ niĩ ũmwe wa kũhingithia ũrathi. No twarũthĩrĩria tũrona andũ arĩa marĩ na kũu nja, mareka na nĩwe onawe ũratarwo ho. Kei tũgarũrũke, tũtigataranĩrio na andũ arĩa eĩ, na andũ arĩa etĩĩ, na andũ egathi, na andũ egani. Bwana asifiwe sana. Andũ matangĩteithũrĩkana, andũ matangĩigua, andũ matangĩathĩkĩra aciari ao. Macio mothe nĩmo maũndũ marĩa marĩtio. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha, na Ngai wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũtũhete wa kwaria kiugo gĩaku Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Twarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, tũthambie tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ, nĩgetha tũtuĩke agĩrĩru kũna, tũtige gũtuĩka andũ a kũhingithia ũrathi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kiugo gĩaku tũgĩthome. Twarana na ithuĩ na ũtũhe ũtaũku wakĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai matongorie maũndũ-inĩ mao mothe. Matongorie mĩciĩ-inĩ yao, mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, ona mĩkĩre-inĩ yao yothe ya maũndũ matongorie Ngai. Nĩgetha tha ciaku imakinyĩrĩre na itũkinyĩrĩre, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie no twamũre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai mũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre. Nĩ ndĩrona twĩna pending, no ũguo ndĩ atĩ ndĩndiganĩirwo, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, mũgĩe na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ, na ũrĩa mũnyitagĩrĩra kiugo gĩkĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ, mahoya ma rũcinĩ, na ũgakorwo wĩkuo, ndĩkuo kana itarĩ kuo, ũkoragwo we wĩkuo, tondũ kwaya gũkorwo we nĩwe wamũrĩtwo ihinda rĩu,
ukorwo wi gitugi no ukorwo umenyereire wira wa Ngai nigetha kigongona kia Ngai gitikahore mwaki na tondu we wendaga gukorwo wikuo riria ndikuo we ukirikuo riria ndikuo ri twi hamwe kotari muthure gutwika gitugi ona ri itari kuo koragwo wikuo nigetha ukorwo wi gitugi kiega kia wira wa Ngai na ndukangange kindiria no tungate Ngai uria turaga muoyo ngacokia ngatho ni tondu wa mahinda macio na ngacokia ngatho ni tondu wa aria tunyitanire nao mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai witu amurathime muno muno ni tondu wa kunyitirira wira ucio na muhoere muno nigetha ugacire maitho-ini ma Ngai uria twihokeire guo tiugacire maitho-ini maitu kana ti nigetha tugie igweta kana tugie ngumo nigetha uhonokio wonekane ukuri wonekane no tugi wa Ngai na tha cia Ngai cionekane kugerera gataru-ini kau. Muthenya wa Friday niguo twina mahoya na niguo twina anointing service. Ngai witu aro murathima mukihaririria guka na mukihaririria gutuma andu anyu aria mari guku icagi-ini aria mari matauni-ini aria mari bururi-ini wa Kenya na nyume mabururi ma nanja matumei maoke marugame ithenya-ini ria anointing service ni tondu wanyu. God bless you. Tuonane gwakia thiini wa ritwa ria Jesu. Bye bye. O gatano ka mbere ka o mweri turekere ni twahera muno twahera mawaganu mau twahera mahitia macio ni tondu watha twigereria merimu rita ria mugwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kuhoya guthathaia ona kumucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make manene thiini wa uturo witu. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ni therie ndagika-ini ici kiria ndanahutia na moko makwa gitagireire thakame therie moko makwa kiria kianaingira na mwiri wakwa gitagireire thakame therie mwiri wakwa. Na nikio riu turakuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithui gatano ga tariki 4 mweri wa 10 thiini wa mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers. Watwihokera tungata watwihokera hinya mweru ndamegaitheria kiria ndina kio nigetha magotungate aria marumitwo nindathatia irumi ciao nindathatia irumi ciao aria mohetwo nindamohora. Igongona riri na rira rigakorwo ni ria anointing service rigatabanĩrio kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini na ari niguo Mother Church. Ndakugaira andu aku thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we Ngai uturaga muoyo nindagaya kiria ndina kio nindagaya uthinjiri nindatheremia meciria ma andu aya reke mathereme reke mathie na mbere matikanae gwetigira. Inyuothe muri anyiti ogeni kuria uritio na gitio ukanyitanira hamwe na ithui tugithathaia ngwenda gutungatwo niwe ngwenda gutungatwo niwe ndahoya tukihoya gogosha muno ndagutugiria ni tondu wi Ngai ni tondu wi mwega ni muthenya witu wa kumbura maria twekire kigongona-ini matari mega matumite ngoro yaku irakarĩire ngoro. Ngai turekere kigongona kĩama
turekere gaturume kareriri turekere muthamaki uritha toya thaciko riri wa Ngai niguo ndathiriria iguru rianyu ndamutigithukania na ikuũ cia mĩthemba yothe ndamutigithukania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe ndamutigithukania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tukimũgoca watheru Nakuata mwathani tondu ni wa mũnyũmbi Ĩgataithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire Ĩgandũ mandiganĩirio ngoro mwenanie Nĩngakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega oroho makĩria tukĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai watiga ngoro yake ivacanite ndugathake na mundu Ngai arutite wira munene kumurehe kanitha nawe ugaikara hau wi mucori pastor Irungu wira waku ni gucorera ukamenya uria ni ngumuruta nyumba-ini ya Ngai nikio urona ciana cia ndu ikinyirirwo ni uguruki ireka maundu tondu waigatire ciana nyumba-ini ya Ngai ciaku nicio cikugia thayo ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurũmbũyagia tondu onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.